na thengi nĩ ndwa kũhe mweke ũyũ twambe tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgomania haha rĩngĩ kiumia kĩgima Ngai amũigĩte muoyo nĩ kĩndũ gĩa kũmũtĩĩra mũno nĩguo nĩ Ngai mwega nĩ atũkinyagĩria njuge gwitũ Kiambu nĩ kwega na nĩ ũgeithĩtio nĩ athuri mekũheka gĩtĩo nĩ ũgeithĩtio mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Mwai Richard mena mũthuri ũgwĩtwo wa Kamau kana Njige wa Gikam bakwithĩtie mũno na he mũthuri twaĩ nake ũgwĩtwo Bernard Mwaura wa Njenga arũgama MCA kũra gwĩtagwo Biriri Ward Kiharu constituency nĩ aramũgeithirie mũno wa mũthia kũmũgeithia nĩ wa Jiko wa Kive twaĩ nake handũ mheshimiwa nĩ ageithirie baratha mũno rĩu andũ Agĩkũyũ mũkĩharĩrĩrie Sunday nĩ ngakorwo kũu kwa Friday no mweri 10 ngoka mathiko hau mũtumia ũgwĩtwo Sylvia Wanjikũ Ũndĩrĩ mathiko makorwo Ũndĩrĩ harĩa Gĩkũyũ tagwo Sylvia Wanjikũ nĩ mwarĩ wa Wamba wa Regeru ngaikorwo hau koguo mũgĩbange na toto ũkĩharĩria nginya ini traditional nĩ wa ũkinyitwo nĩ tũraigire tũrĩkaga kĩndũ gĩtagwo countdown ya mahinda rĩu ngĩkĩrĩa andũ aitũ nginya mũthia wa mwaka tũtigĩtie thikũ 176 nĩgetha tũkinyie mũthia wa mwaka muthenya wa gĩthurano nĩ mweri 10 August next year na tũtigĩtie thikũ 405 ũguo nĩ kuga tũtigĩtie mĩeri 13 na thikũ 2 ndĩ manyite hau no tũrathiĩ tũthiĩte mũthenya wa ũkombozi nĩgetha ũgĩkinye kaũndũ kamwe tu ngwenda kũgweta nĩ atĩ maũndũ mangĩ maragio andũ makona ta matarĩ serious no nĩ ngwenda twĩyũrie kĩũria kĩmwe thĩinĩ wa thĩ ũngĩthiĩ mwena wa Europe kwĩna nyamũ ĩretwo heat wave yũragĩte andũ makĩria ma 10,000 so far across Europe kuma kũndũ gwĩtwo Italy, France, Belgium kũu guothe andũ makĩria ma 10,000 nĩ makuĩte nĩ ũrugarĩ kwĩna ũrugarĩ excess na heat waves hingo France Paris ĩrakinyĩtie nginya 45 degrees nĩ gũthũkĩte mũno actually kũrathiĩ nginya ngari ũpakĩte handũ magũrũ makamelt nĩwona matawa street lights ici ma barabara ithe matikona kanyamũ ga plastic igũrũ tuothe tũkamelt na kĩ actually andũ mararuga itumbĩ ũguo nyitĩte pan hatarĩ mwaki na itumbĩ rĩkahĩa that is how hot mũndũ mwena ũcio wa thĩ ũhana rĩu andũ arĩra maratwĩra atĩrĩrĩ thĩ ĩkũgayũkana maita merĩ mwena wa mbere nĩ ũcio rĩu wĩna ũrugarĩ excess mwena ũrĩa ithuĩ tũrĩ nakuo gũkũgĩa na munĩko wa mbura El Nino kuma August nĩ tũgũkorwo na mbura ĩtarĩ yoneka o ta ũrĩa kwĩna ũrugarĩ ũtarĩ woneka na nĩ ndaiguĩte nginya cabinet mathiĩte kwarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ nĩ merĩtwo meteorological department kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe nĩ twĩharĩirie mbura ĩyo kana nĩ itherũ rĩrĩa tũkoragwo narĩo o hingo na ĩno tũrerwo tiga tũgokaga gũkũ tũkaigua andũ nĩ makuo Nairobi ĩno tũrerwo o ta ũguo kũrĩa kwĩna ũrugarĩ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa thĩ the same thing noguo gũkũ gũkũhana kĩũria gĩa kerĩ mĩtitũ ndĩrĩ yate mũtũrĩra ate mothe ici gatonye mĩtitũ nĩ gũthira mĩtitũ nĩ gũthira yathira iko tũraria ũhoro wa global warming nĩ ũndũ wa mĩtitũ gũkorwo ĩtemetwo na mĩtĩ gũkorwo ĩtemetwo nĩkĩo kĩratũma kũndũ kũu kũgĩe na ũrugarĩ ũcio kĩrĩkĩte ithuĩ na ithuĩ gũkũ nĩ hingo tũkiuga atĩ tũrahanda atĩ mĩtĩ milioni tũrahanda milioni thate bilioni 15 billion kana space tũretha ya kũhanda ndamenye nĩ mĩnyonyo ndaigua nĩ tũrenda gũtema mũtitũ wa Karura tuhande tuta wa kuhanda mĩtĩ no rĩu hekaga atĩrĩrĩ he tũbeca tuokaga tũbeca tũu ngũcia nĩ twagĩkaga atĩ nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ andũ meharĩrie nĩ gũkũgĩa na mbura ya munĩko na ngiuga ũguo ngwenda ku address thirikari ciothe cia matũũra na thirikari nene tondũ ũhoro wĩgiĩ drainage na ũhoro wĩgiĩ kũthaitĩra andũ mahinda-inĩ ta mau nĩ wĩra wa thirikari kũrĩa Europe thaa ici thirikari ĩraimĩra na marori ma maĩ gũitĩrĩria andũ street-inĩ andũ magĩitĩrĩrio maĩ nĩgetha at least meke atĩ andũ angĩ maratinda njũĩ-inĩ magunye nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo nĩ kũũru mũno nginya mũndũ wakinya thĩ kĩratũ sũrĩ kaima koguo ũguo nĩguo kũhana tũkĩharĩrie na tũmenye August nĩ ĩroka El Nino nĩ ĩroka ndonire cabinet marahĩtũkirie mbia I hope nĩ megũcitũmĩra kau nĩ kaũndũ kega reke tũgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩkama wa Mwaura thengiũ mũno Gatonye na ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩte mũbaratha na ngĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ rĩera rĩa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ rĩkĩrĩ rĩega tũtirĩ na ũgwati o wothe tiga nĩ munĩko kana mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩũka no toguo Mheshimiwa akiuga nĩ tũragĩbatara gũkorwo twĩharĩirie na ndĩkĩririkanie Mheshimiwa Ikonya
ona gukiri oguo no turamomona mutito wi kuria Imenti niguo twake State House kuu thiini twake kiaro kia golf na twake golf course kuu thiini koguo ni wega matua maria ona tugitua matua ma cabinet makaringana na maria mangi turakira andu kiria twaiga mwena uyu gakorwo kiringaine na mwena uria ungi tutigagiikarire tutigagicuke mai tuikarire ihiga ni wega kuroraga maundu macio mothe amukira ngeithi cia Wakadesi oho mundu gwitwa Rafdi wa kuria Mafada ndegwa wa Ecodesh na muthenya wa ira ni ndiracerire Power Star maranjira arutia wira othe maranjira gucokerie ngatho tondu mamba kurugamia mihango yothe mathikiririe ngatheti akuria Ruiru maranjira ngugeithie othe na nguhope ni mathikiriria na makigwa ni mageithio he mundu witagwo Njoroge wa Njeri kana Edwin aranjira kuria Gatundu North ni gukoretwo na thina wa kumunywo gwa transformer na Kenya Power igagiikara itekurehe kana igagiikara itegusort maundu macio na tondu ni matuthikagiriria andu a Kenya Power ririkanai andu acio na ni mugukirathimo ni wira mwega mugukorwo mugikiruta ni tondu no turakiona Olkarau no muragitwara kinya ma transformer gauru ko transformer tondu ndikonete ri no uyu wi no hoti wa guka gucururia transformer iguru ameigere tondu iracururio iguru yes ikaigwo thi na uwenya moyo ti ya kilo 5 na ni mundu uwi ni ahahutagio na ndugiringwo ni transformer kogo maroka nginya na gakari kau agaga gwicururia yes kanyamu kau ni andu ariko cio mena time yo Kenya Power ni agirwo ni itafanie uthuthuria kana kwina aruti ao a wira maranyitanira na ekinai gucomora kana kuharurukia transformer icio tondu ni mane iraharurukio na transformer yanaharurukio kuria icagi-ini tita guku matauni-ini ni ikarangaga na gutire kindu kiuru gatonyeta kumenyera thitima mucoke muciage ta ciumia 3 ukoragwo na maundu maingi muno mathuka na andu a Kenya Power ni magirwo ni kumenya riu tiri atene ati andu a gicagi matiakoragwo na indo ta fridge kana freezer ni makorwo nacio na koguo o uria thaitagira andu a guku mucii wa Nairobi na matura maria metagwo matauni-ini ona andu a gicagi kana icagi-ini matura-ini kuria kaunti-ini citu ona oni marabatara kurorwo na ritho riu na tondu ni turaria cia Olkarau na maundu maria matiganite jitikira tu hau a transformer nginyie hau na jitikie twathie kwa Olkarau ni tukwaria ciegie transformer na ikingi cia thitima na Karau tondu ndiraigwa maundu maria me kuu ni maundu ni ndakonda geria kwaria na aria me Karau ndanyita mundu wa DCP Josiah Murigo ni mukuhe mundu ungi uria ngahurira wa kiama kia UDA ndori na kimunyita haya wakiri wa home thank you muno thuku wana gatonye tugeithie maundu mo marito mako no ritwa ria kwa rita ni thuku wa home wa home ni my father okay ndana igwa mukimugangaria guku gwa Kameme ucio ni my father gwitu ni kuria mwena wotha twana igwa tugikatia mukimwambararia ni mukanya reguo gwitu nguria mwena wotha mwena wa Mahiga kundi ku nyumite kone mwena wa Nyeri ni kujiarirwo na ngarererwo na ni kundu kwega uguo ndiroiga ku ndigwici andu ni maratema miti uguo ikonyaro iga ni kuri kundu kuria tumenya kuria miti itemagwo na muno ni mwena uyu wana ugu kwa Kiambu na mwena wa Rift Valley ona badera ndirakigwa ni tambirirwo na ngoci etambite nginya kwanyu yes but at least gwitu andu makoragwo mari na ona horo cio wa kuhanda miti andu ni tukoragwo twikirire kio muno so it's a very good place na kone kwa ngiumite koguo reke ngeithie muthikiriria witu na njuge mtukenete ni undu wa gutunyita ugeni guku na igo ciothe ntugaga thithi twagirirwo biu ni gukorwo twi guku ni kuri andu aingi muno mari na idea cio na ndito na nene na njega gutukira but for the time being ni tukoragwo tukite ha every Wednesday morning no ageithio ni muthuri witagwo Old Man Properties ni my friend na agitengera ni athuri aria mendagia migunda na properties andu aria nonaga andu aria wira gwa tiriri taridi ingioka kwanyu Gikuyu mutonya ni hari mundu uria igienda mugunda mwega muno mujira tathiwaria na muthuri uria ucio this is one of them uria etagwo Old Man Properties
na hari nä rä gakugeithio nä mwana må thuri å ngä wanjä etagwo Kamau wa Ngårwe twacemania nake å akä thiä geithie gatonye endagia ngũrwe na å guo na njoke rä rä njoke ndä o hau ndåme rambirambi ciakwa harä bamĩrĩ ya må thuri wä tagwo Julius Kago no akå mwena wa mathira ngwĩcia nĩ mũronire mitandao-inĩ na news-inĩ nĩ må thuri ũrĩa watwarithagia gĩkari kĩrĩa kĩaingĩririe Martin Shikuku na haha Kamũkũnji Toyota Stout kĩhũragwo mbica hingo ciothe rĩrĩa gĩkuĩte ya Orengo na andũ arĩa angĩ nĩririkana gĩkari kĩu 1991 akĩmaingĩria Kamũkũnji na makĩhũrwo haro ĩmwe yarĩ nditũ mũno Sabasaba ya mbere ona higo ndari Sabasaba yarĩ 1991 Sabasaba was July 1990 yes rĩu nĩ kwarĩ thutha ũcio nĩ kwarĩ gĩthurano gĩtanekwo towards the end of 91 nĩ kwarĩ na maandamano mau ma gũthiĩ Kamũkũnji na Orengo makĩhaica gĩkari gĩakomboretwo wega mũno nĩ amwĩte na gĩgathondekwo ũrĩa gĩgakuua andũ rĩu ũcio mũthuri ũcio nĩ wagĩgĩtwarithagia na atũire arĩ ndereba haha Nyamakĩma mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ arakĩhurũkire mũthenya wa ira gũgũkĩra bamĩrĩ yake pole sana maumĩte kũrĩa mwena wa Mathira pole sana na momedirio kahinda-inĩ gaka asante sana ona ndona jaji wa mĩaka ĩyo wĩtagwo Omondi Tunya arĩ magistrate hingo around 80s ũcio ũngĩ atwarirwo gwake mathaa ma hwainĩ andũ arĩa makorwo marĩ amwe a Kenya kahinda kau ũngĩ atwarirwo mbere ya Omondi Tunya we no athiĩ thĩinĩ kũiguaga mwere aigua Omondi karũga igũrũ Omondi Tunya acokire agĩũka agĩtuĩka jaji nĩ andũ arĩa manjagĩrĩria handũ horu ũgacoka maica maku magoka makarĩkĩrĩra wega no agĩkoragwo magistrate to magistrate magoti maya manini arĩ moru muno ni kana gĩtindĩka jeho wa Gatabaki yani acio nĩ wa kwandĩka magazine yarĩ ho kana icio ciothe nĩ cimwe mũno ona wacikagia thĩinĩ hingo na matua maĩ wa kwanyu nĩonetio kawa monake anyway nĩ ahurũke thayũ reke tũgeithio nĩ mheshimiwa Mũtonye wa tũgeithie tũcoke tũtithie ro hanini nĩgetha twambie baratha na nĩngwenda kũigua woni wa baratha wĩgiĩ Karau Thank you bro. Mahũmũka nĩ nditi andũ a Karau tũtirabona wega wakiria hũmũka thank you bro Gatonye nĩ ndakena nĩ kuona baratha yothe ĩkuo na andũ othe marĩ agima na mena thayũ njĩtagwo Mũtonye wa Njenga nyumĩte itũra rĩa Nderi wodi ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kũrĩa gwitũ andũ nĩ ega na mena thayũ mũingĩ amũkĩra ngeithi cia mũrata wakwa wĩtagwo wakili kĩama mũico ndĩmũnanagia senator mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mbũgua wa Nanas nĩ Nanas Resort harĩa Chungamali twendagĩria kanyama kega mũno na nĩ arandirikania kiumia gĩkĩ nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake kũrĩa kwao mũciĩ harĩa Ũndirĩ mother-in-law yake ũgwĩtwo Kezia Wairimũ nĩ erĩga kũhurũka na magĩkorwo nĩ magĩtiga mbirũ ya mirioni 4 na ngiri 300 na nĩ magakorwo magĩgĩcemania kũrĩa mũciĩ na arata nĩgetha makĩgerie kũrora ũrĩa mbirũ ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrorwo na mũthuri ũgwĩtwo Elder Peter Mbũgua wa Gĩtaũ Peter Mbũgua Elder nĩ wa kũrĩa itũra rĩa ĩka ĩmwe aranjĩra Sunday nĩ agakorwo na ordination kũrĩa kanitha-inĩ wa SGM Kĩno macoke thutha ũcio andũ magagĩthiĩ gũgĩcokia ngatho kũrĩa gwake mũciĩ harĩa ĩka ĩmwe wodi-inĩ itũ ya Sigũna ũmũthĩ nĩ mweri 8 Gatonye mweri wa 7 nĩ thikũ 8 tũgĩkinya kũrĩa mwena wa Karau na thikũ 11 tũkinye finals ya World Cup na timu yako ya Argentina no irathiĩ wega kũhota nĩ kũhota tũkoretwo twĩ very consistent especially tũgĩthakara timu cia Africa twambire tũgĩthaka na timu ya Algeria na ngiuga tũgĩthaka ndĩrarĩ ũhoro wa timu ya Argentina tũkĩmagũtha 3-0 tũgĩthaka na timu ya Cape Verde tũkĩmagũtha 3-2 na rĩu tũrathaka na timu ya Egypt tũrathiĩ 3-2 kũmahota mũbira kĩharo
undu umwe Gatonye wenyumirite na timu cia Africa ni ati ndagika cia muico especially haha marathie ka break gaka karetwo hydration break ni rita ria mbere kuona thini wa mubira kwina hydration ni urugari uria wiku ni urugari uria wiku uria mwena uria in fact Europe yothe kwina urugari muru ndaiguite bururi ta Faranja gukuite andu makiria ma 1,000 tondu wa urugari ucio so hydration break ino ya keri ndiramenya niki kirahitiria timu cia Africa ndiwe kana handu ha guthie kunyua mai marathie kunyua karuru hau kando makahuma tondu ndagika cia muico ungirora timu nyingi kuma ndagika ya 75 cia Africa ni ciraremwo muno ugakora mubira half time igikinya first half ni mathaka wega ni matongoretie me 1-0 agiokona nginya tugicoka second half ni mamafunga about igi mauka 2-0 na ndirari uhoro wa nginya bururi ta Senegal no ni Senegal igithaka na Belgium ndagika ya 75 mari 2-0 gikinya ndagika ya 80 ni makomboreirwo bao imwe na mongerero wengi magithie ninge guthie extra time ni mongerero ya gatatu na marutwo thiini wa tournament iyo timu ya Ivory Coast yaumire uguo itongoretie gathaka wega ikauma Egypt nayo riu noyo no gwirekire irathire ndagika ya 68 marari mbere bao igire noti ona maiyetwo bao igi no maracokire marafunga kuma hau ndingikwira uria maracokire mareka barakomborerwo bao ciothe igire na guthukio horo ndagika ya muico marongererwo bao igi ya gatatu so it is something thiini wa Africa gwiciria timu iria tungiuga thiini wa Africa ri witigarite andu ingi mariga twina timu imwe no ni ndiramera twina timu igire tondu tukire na Morocco na twina All Africa United ti bururi wa France uria maragithaka na coincidentally magacemania France na Morocco magithaka thiini wa quarter finals so dikioi andu a Africa magakorwo magicangirira timu ino ya Morocco iria yugaga Europe kana timu ya France iria yonekaga ina athaki othe ya Africa no me the best person win tugithie na mbere ni timu yakwa no Argentina Messi muthaki wa Argentina ni utongoretie thiini wa mabao ena bao 8 gukinyagia thaici na ndina mwihoko ati Argentina ni gukorwo timu ya keri thiini wa thi gukorwo ikidefend title ya World Cup sawa tugutirio hanini ngirorera World Cup ni hodera menya bururi wa Kenya muvira no wathinikanire biu ukirora gati mutafu Cape Verde ni bururi wa andu 500,000 imagine 500,000 kafururi kana Haiti ni ra qualify Kiambu nene na gwakira Haiti ni rathi DRC marui tena bado ni marathi no marakinya kundu ku kwa riho mubira Gatonye ndore ngwire kindu kimwe Ngai ni aheage mundu wothe especially muthikiria witu kindu gitagwo hinya wa kurikia finishing power finishing power ngwire nikio kindu kiria mundu abatara guthino wa thino Ngai angikuhe hinya wa kurikia au ni andu aingi materagira bao muturire tukarutawira mwega ugathoma wega no hinya wa kurikia ukaga ugu andu othe ni mahoyaga Ngai kindu gitagwo hinya wa kurikia nikio kindu kimwe Ngai ajikuigwira thakwe uture wega thino wakiriha wega waria wega muno hinya wa kwambia ni mwega no wa kurikia ni wa tutibio hanini tugioka twarie riu ciigie karau ithua ya riu thiini wa baratha na ndirenda kwamba kuigua woni wa baratha thiini wa karau uhoro-ini wigie karau akenyambiriria naye wakiri ni campaign kana ni andu maragurwo how come mbeca ici ciothe ni ciaitwo Moses Kuria atulira ngame kuhuthira na makiria ma ciringi bilioni 10 gacagwo rigite ni bilioni 1 Moses Kuria aramwira ona we ndui ne bilioni 10 no wicirie karau ne constituency turaheirwo kuma Somalia no eci ndirari kuo before kiaraho na ndeire mihiothia bwa kiuga anga ona ru maenda makuwe nginyete andu ru nginya andu makoiga kaba MP witu akiehere aiko maendeleo mariokaga mundu ehera maundu ma mothe ni genuine kana no kiuru gia kifunga macho o kura nigetha ikio your take maundu ma mothe ni very ni kaundu ga kifunga macho kwanza na ogirora githurano giki kia karauri na kiroka coincidentally almost to the date na githurano kia Kiamba 2021 kio kia July 15th kile kiingiririe Kawanjiku 2021 kiroka July 16 no girikana gio gia Kiamba July 2021 nekio kia hingurire UDA candidate wa mbere na agicinda na ucio no watumire rukia make UDA githie kuma hau githie pio githiete kiugite nikio kiroya thirikari na gikinya uguo na no hori nakio ginya riu candidate goko kumana wa karau makinyanitie na competition ino ona riu ona ni eherire Jubilee kiama gitu
ni horo wa UDA na DCP na ona ti UDA na DCP pase ni Rigathi wa Gachagua na William Ruto tondu maundu macio mothe marekwo Karau bwana Gathonyeri matirekwo ni mucina ti beca ti candidate uria kugituikaga atiriri ana hide hutho muno by the way ti candidate uria utikane arahuthira beca ciake ti urehete ngombe ya gas ko na marori mau maroka magitaga maundu na ikingi icio cia thitima ti we na ti ona mwenye ndigo cio na imwe ni aramenya kuria ciroima ucio na karaiga hiya aramaka muno aigwete kwina boat ciiko that is the truth tondu githurano giki tiwe it is not him uratangethwo likewise githurano kia mwena wa DCP ri candidate wao ri kuratuika ni one term na anaigua handu hagwetwo one term ri ona okay uria atiriri ni candidate wanyu muroiga eguthie one term kana ne umurera one term because the one term is to the president William Ruto koguo riu giki ni githurano kia gwithukia ndio ni kinya mundu ungi augite ugo ni gwithukia Gachagua marethukia na William Ruto ni makihuthira githurano giki nigetha giko kiri gia kuri ground ya 2027 koguo riu hono hagikinyite na ri mundu rogire gatiriri andu akara makire mageciria atiri makaririkana gatiriri githurano giki ni kinene kumakira haria magaikia kura depending na haria mundu akenda guikia na nie na ndiraigire mundu aikia haria gwiciria niho hamwagirire no haria ugaikia kura umenye uratuma message nene kuri ya kwanyu Karau uratuma message ya kana William Ruto ni agakorwo ena uge githurano gia 2027 kana Rigathi wa Gachagua kana any other party iria igakorwo ikirugamia candidate kuguo haria turi riu ri bana Gathonyeri issue no ya Karau ni nene kuri ku ni it's almost a national ni githurano gia Karau kira represent general election in a larger picture koguo nikio ni sampling ya general election yes ni sampling nita test iria citagote ogi test ka undu kanige ku apply ka bururi ni wothe koguo hau niho makinyite koguo makoro makimenya ati nikio indo ici ciothe cirarehwo nikifunga macho cikire githurano gigire kiugo boti icio ciothe cire kubona Gathonya and everybody knows that is the first thing githurano gikire koguo indo icio ciothe cire ku ndeigwa imwe cirarutwo mbere cikirehagwo is it true I don't know no koigwa ndaiguire no although ni nyonete andu maginya mekubere makiugo uguo yes no ni kora gituka atire indo icio ciothe mahetwo githurano gikirikani cikwamba kurugama the other side of it ni atiriri ona taruka kuma ria Karanji kwathurirwo na igo twakorwo ithuĩ twĩ Jubilee ri na nĩ twakĩmũpocaga mũno agĩthurwo ri arĩkia gũthurwo na agĩthurwo na ngũĩ yothe arĩ wa UDA ri ũmũthĩ ũyũ ri ithe ndehereire andũ arĩa mamwĩkagĩra campaign koguo ndukanekire wĩciria atĩrĩrĩ candidate ũrĩa ndĩrathura wa kĩama gĩkĩ ri arĩkia kũingĩra no mũhaka atĩ agaikara haria twamuthurira ici ni siasa na niguo cithiaga koguo wewe muikari wa Karau ri ngirikiriria ri rora candidate waku muthime candidate ucio murore mikarire yake murore uruteri wake wa wira na uria umwe akoni umwe ke maisha make wecirie kuma hau kana ukumuikaria kura kana ukumuikaria aya tabotigio hanini tu ndenda gukara kiringe garathie kwa mheshimiwa Ikonya niguo iga andu mathure o mundu uria mangienda kuringana na matua mao ndona kaundu kau ge curious tondu utwira we wa Jubilee yes na nikio na Jubilee mwena candidate no ndiraigua ukihurira candidate wa Nyuireve kwanza candidate wa Jubilee agithurwo mundu ra mogo strengthen ne party leader tuge deputy party leader wa Matiang'i uria ukoretwo hindi ciothe ugitwira akauti Matiang'i ndikenda unduke ndina makandida na kiama gitu kia Jubilee mwena Karau tondu ona ni ageretie muno candidate ucio witu kurutwo githiini kiu of course ndira andu atiriri he is a good candidate so agire no ko tugiciria horo wake na nikende rado thikiriria candidate forget about the party na we definitely da we rado madure mekwenda ithio na eto mweheria equation ni tondu categorical rekejugi atiriri uge Jubilee rekejugi atiriri ndino ria twina guo thiini wa kuria mwena wa Karau ona urambiriria na kiama kio kienyewe urambiriria na kiama ona ngirora atongoria kiama matira mo support koguo ri ona ithe twi members ri
uri urona mundu thiete kara gwikira candidate wa Jubilee campaign niko ndiroga ati tu members we nie ri ngirora kara kuma na njari kende randu atiriri tora candidate taru ndiroririe mundu atiriri bwana Gatonye ungikorwo kama ungotho na gwika kaundu kega no kona ni mundu mwega utongoria-ini wake ri gito muthure yagikorwo mucina na gwika kaundu kega we wakara ona ukona ni mundu mutongoria ri ugwika atia nake. Okay, so koguo we andu mathure wa thirikari mathure utana wa thirikari uria mundu ekuigwa niwe nyambire ndakura atiriri githurano giki gitire na anything to do with andu akarau. Okay, ni githurano kire beyond them ni githurano wagirwo ni gukorwo kirora riri mundu ria ndirathura haha ri no akinye rucio akorwo ndagakorwo ari kiama-ini giki na ikyo ndakuria ati wewe wakiri na utwira wi mwena wa mung'ethaniro uroiga candidate athurwo wa thirikari kana wa mung'ethaniro so we nduri na thina kana wa mung'ethaniro kana wa thirikari ndakuria ati umuthi Kawanjiku akoragwo ari wa kiama kiriku muthenya ya Kawanjiku athuragwo 2021 riri nie to ni ndamubingite muno ri na tukihurwo muno tukirwo ni muragiria tuthure candidate witu wa UDA na niwe turaroga nake ri ni aninire mwaka mugima ataumite kiama kigithie na agathi nikatroga atiriri Kawanjiku ni UDA no ndehe sore kuga atiriri adore ma campaignaga nake adore ma campaignaga ni karire mwaka mugima matambiririe haro na kuharana nake that's why when nikatroga atiriri listen to the candidate uria we nake na nito turaga tuga koguo nginya haha bara kuga atiriri listen to the candidate. Okay. Twambiria gwiciria ati kiama giki nikio gigugutwarithia mbere ri tugukorwo turite tatiga no gucoka hau nyambe njigue Mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye na wambere he andu arakaru muno ni question akura gwitagwo Emurdikil tondu ni makirite gukora by election na maundu mau maraigua matiamonire kwao matiatoriwo mugitho mundu matakuigua maraigua matiamonire kwao na ni ngukwira kire gatumire mage maundu mau jambe ngupintire mbica ya riri Gatonye ya andu akarau o muthenya uria kurakorwo kuhana kindu kia mbere ni ati andu aria ma mobilizers a UDA maramba gwika kindu getagwo home to home rucinde tene muno koguo ugiukira rucine ni kurakorwo gukite mundu kwikira micie home to home na ni mundu wa UDA aga ni gucia me home to home ni kiwa mwetha aga nigetha ugikaimagara ukorwo ndiri he mundu gukite go convince mucie ndega kwira gutarira mundu wa orkara uria arakorwo hana koguo rucine ukiuma ugiukira oguo kinywa cai ni kwainjira mundu na ni mwambo mahutio gitinje koguo utaimete mucie we stick hau nyumba ni andu wa home to home wacoka kuma hau kwena micemanio ria ya town hall meetings koguo ni uramenya youth umuthi kana atumia turatungana hana kana athuri turatungana hana koguo ukiuma hau urathie kindu gitagwo town hall meeting wainjira kou ni gitinje na matano okay 25 daicio haya kwanijia town hall meeting mwaima riu mukiumira ru kambiru kuria siasa irakorwo ikihurwo public-ini umenye kuria town hall wa bakuri hono ndo wekira ngufia ya UDA na t-shirt icio niho 15 irokira riu na ni here riu gitinje nyumba riu 25 riu mucokere umumire kambi ni gukoroka politicians eje muno mari Nairobi o mundu arayoka na goodies ciake okorwo minister fulani kavugo ni agukite ni woni yabangite andu raini ni woni gikariira MP wa Naikuru okete akaiga ira ndokete 1.2 drone ndamuhatiriria ndoka ringi no koguo on average mundu akara ndara ukorwo na mikari 3 o muthenya turanyithana no on average na indo ni ciokete na igoka indo nyingi muno kundu kugu tutaru kundu kugu mataji kundu kugu kurehetwo iratu njeru kuno irarutwo kiria kundu kugu mareheirwo nginya mikondoro yandikitwo government of Kenya tuona thina wa mikondoro Kenyatta na mathibitari maria mangi andu magikoma thi makihatikana andu akara nio matwarwo mikondoro iyo ni turanyitana koguo unofu kuria wikuo indo ni nyingi muno makiria njira andu akara atiriri indo icio ni citu na ni njega muno na mwareherwo murie na mucio ciothe ndaki no ndimwire ndi maundu matatu marekwo ni thirikari wa mbere muratumirwo mwita sample ya githurano giki kingi kiroka tondu wa mbere thirikari hena undu mwere na kumenya actually reke ngikwire thirikari is not about coin gite kiu kiuria kiu marayuria ni atiriri what percentage ya kura tungiona Mount Kenya nigetha twatukania na iria twiciragia ni citui tukorwo tukiroreka ni tugacinda giti twanerwo atiriri andu ta Moses Kuria na tetiari angi tuigua majuga atiriri ati majihota kunyita only 30% ya kura cia Mount Kenya no mahote gukorwo matukania na iria meciragia ciao no mahote gukorwo magicindana so the in pursuit of 30%
Yoni kindu kia mbere maroka gwetha tiga riu giti gicunjĩ kia 30 thiini wa igana kia andu a Karau nigetha muone kana iyo nigecokera kirimaini nigetha macinde githurano makira. That is number 1. Number 2, kiuria kimwe marenda guthii gucokia ku Karau meyuriirie me maofici guku Nairobi ni atiriri Mugikuyu no agarurwo ni indo. Okay. Itua riake no ricenjie ni undu wa mbeca na indo iria angeheo nigetha riri angikorwo no acenjie no menye andu aya mareka maundu scientific ni mekite sampling yao gwa by election ro uguo ni moe how popular kiama kia UDA kiri na riu marathie marorete kana kirathi kigicenjagia based on indo iria mararehe. Koguo menye muratumurwo be sample ya kumenya riri kiri mai kana Mugikuyu angeheo indo material na mbeca no acenjie nigetha mamenye atiriri no twike uguo githurano giki kingi. Kindu gia gatatu, political parties ciria twina cio strength yacio kirimaini ihana atia. How strong is UDA, how strong is Jubilee, how strong is DCP? Kio ni kindu kimwe me kwa mena andu ingi moga kwaje ku marizete ya university mareka sampling vision no tireko ni undu wa inyue Karau githurano giki ti inyue mareka sampling cia githurano kinene nuko wijiria andu Karau atiriri ona inyue njira githurano kinene. Okay. Hau maenda kumwijiria njira iyo ona inyue riu katiriri tiga igutua matua riu manyu twirirai kirima matua moni atiriri ithu tutihakagwo tutihagwo mbeca tugacenjia kiama kia UDA ni giakuire guku na mutingio na percentage yo muronda guku. Okay. Nitranyitana koguo andu Karau mamenyete githurano giki is not about all maratumira example ya kiundu scientific. Okay. Okay. Riu koguo o mamenye ni party ya data ire ra correctwo na ndikio mararehero indo ici ciothe koguo umenye matua maria mugutua tinyo mugwitwira mukorwo mugwitwira kirima tondu maratumurwo mwi sample. Okay. Aya tutithie hanini tu nigetha tuke tuthie na mbere na kuoya woni wa baratha na ndenda kwamba kuoya woni wa mbere nigetha tucoke tuyurio ciuria ingi ciganona. Ino ni mitambo ya Kameme FM na urikane kuhinya *420# ukorwo ukiingira thiini wa thoko ugure kiria ureciria nikio urenda. Ni thaa 2 na ndagika 52 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Riria ukunyitwo ni ruo cagura kiria ataramu macaguraga. Panadol Extra iri na hinya maita matatu wa kuhoreria ruo ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Ni undu wa kuhoreria ruo na ihenya na mituki na ciringi 20 tu. Ruo rungithie na mbere ona ndagitari. For sure, yes, ni mitambo ya Kameme FM. Tuke hariwe gikama wa mwaura jigwe woni waku na tulio hau ri Kenya bejigwe woni waku. Okay. Thank you muno Gatonye na Karau otoguo wakiri na maitho ma bururi mauga ni ati ni kihitahitano gitari kia aikari ya Karau ni muthako wa national urathakirwo Karau. Koguo ni sample toguo wakiri augire ya kuonania kirima giikaire atia kana thirikari irenda kuhuthira Karau na gitumi fulani. Na ni wega njuge ti kundu kuingi kwana mukira indo iria Karau ya mukirite 10 billion. Na no wega kwiyuria atiri niki kiratuma tuhuthire mbeca ici. Wa mbere turahuthira mbeca ici ni tondu wa uria wari munini wa mutongoria wa bururi na niwe mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Turahuthira mbeca ici niki nake kana cirahuthika ni tondu wake niguo kuonania no tuhote kumuikarira kinya kuria igaga ni gwake. Koguo haro yo ni akwamba ni aruto makirwa na mundu witagwo Rigathi wa Gachagua akihuthira riri andu meho kuma gicigo kia gatagate ga bururi maiguaga ni no hote kuga kana no hote gucora uria tungenina mahinya maya maroneka Rigathi wa Gachagua enamo. Na koguo ni kuona kinya mundu utari wathie campaign ndie kana ni urona wa iguru athiete campaign handu Gidona Gavana wa Kirinyaga ni athiete maigana matatu kuria gugwitwo Karau na mundu wothe kigogo wonekaga ni mutongoria wa kirima thiini wa kiama kia UDA ni anini muno matakinyite Karau kuonania atiriri tunginyitana ithuiri no tuhote gucerehura mahinya kana gukunderia mahinya maria uria wari munini wa mutongoria wa bururi kana Rigathi wa Gachagua enamo. Koguo haro iria iho ni kwamba kuhura Rigathi
Number 2 ni kuhura kiama gitagwo kia DCP gitikagie na mubunge wa mbere thiini wa bunge no ono ko ni gikagia iretwo 14th ni regoka ino ni 13th koguo magoka hindi ori ni tukaigua kiama kia DCP no kwa ihinda riri marenda gutigirira gutire mubunge waingira bunge ihinda-ini riri na kiama gitagwo kia DCP koguo Haruna Bemwa ni Rigathi Haruna Baigire ni mundu uretwo kana ni kindu kiretwo DCP koguo andu a Karau mau ni maundu meri magirwo ni kumenya. Wa gatatu ni kumenya riri percentage area tungikorwo nayo ta thirikari ri no yendie guoya matura mangi riu tiga kirima-ini ni bica ya kurehe atiriri kirima kihana atia as far as the support ya thirikari is concerned. Koguo ni kindu kirarorwo muno to Karau na Mount Kenya no na icigo iria ingiri ni irarora kuona atiriri udari irio na miri thiini wa kirima. Koguo marahuthira mbeca icio ciothe kuonania umaarufu wa kiama giki thiini wa kirima niguo tumecigi no kinya icigo ingi cia bururi. Koguo Karau kiu ni kindu gia gatatu ni inyu mugugitwira kana ni UDA ina hinya kana ni DCP kana ciama iria ingi ikiri kundu kuu. No njoke njugi atiriri agiki ni kiama kia mundu gwitwo muheshimiwa Ikonya na muheshimiwa ogwitwo wakiri wa Home. He maundu mamwe twikaga thiini wa boardroom na magakorwo memega muno na kiama kia Jubilee ni kiega muno na micemanio itagwo ya boardroom na ni mwikaga wega muno ni mwikaga micemanio na mukaiga kana candidate ni agirirwo ni kweherio kana ndagirirwo ni kweherio na mukaria mwe boardroom na ni mwikaga wega kinya aria makiria bunge aria meku kwa ihinda riri he maundu mukoretwo mugikiaria na mugagithie kinya kwe uria riu newe munini wa mutongoria wa kiama gia giki ugwitwo Fred Matiang'i and in fact gugakorwo ati kinya Matiang'i ni murahota kumuiguithia guguthio kana guguthio no kiuria undu uria wiho ni atiriri wera Matiang'i uguo wi wa kiama wi wakiri wi Ikonya kana wi Gikama kana wi uri ungiri niki ureka kigie kiama kiu thiini wa Karau ni twaririe muno twi Nairobi no ona kigwa ni arageria muno tondu niwe candidate no ndari arona uteithio wa wewe na kanua kaingi muno na undeithie gukwira uguo tondu ndirariria andu makoretwo makiaria muno kana ni kwagirirwo ni kweherio kana gutiagirirwo ni kweherio na muga confuse even the leaders mukimera uria kuhana ground. Umuthi ungirora kiama kia DCP ri we see Methu na wira uria araruta Senator Methu na wira uria araruta ni arathie guteithiririo ni Akarungo na aria angi maragitwo Wanjiku wa Kibibiri but the whole campaign face yayo ni mundu witagwo Methu. Face ya Jubilee bwana wa Homeri na aria angi murakiuga ri no ucio tiga kigwa urakiendia. Koguo ndirenda kuga atiri na njira nguhi ona mugikaga maundu maria mureka ta Jubilee ri ni wega muonanie ni mamwe na wendi wa kiama to kuhota kana kurora maundu maria meho no ni mungironekana mukiri thutha wa candidate wanyu. Koguo ndarie cia DCP na ndarie cia Jubilee no ngirikia gatonye ngwenda kuga atiriri andu a Karau ta kirima kana andu aria maragia ruthiomi ruru kwi ndumiriri twetereire kuma kuri inyue mungikorwo ni mukumituma ni kuonania bururi mugima kuhana atia as far as kirima is concerned na wandu wa DCP na aria makiriho tondu ni nyu muroneka mwe mbere kwa ihinda riri gatonye kwi uthuthuria wekitwo rita ria mbere na mundu wa DCP ni arinjagira kinya 87 ungirora uthuthuria wa ihinda riri twi 60 kindu kinya 70 ni tondu wa kana DCP kindu 60 kindu to 70 something. Why? Ni tondu wa maundu maria marathie na mbere na thirikari ni uyu atiriri kinya kwa ihinda riri ona muikari wa Karau no uyu atiriri twagirirwo ni gutwara kura citu mwena uriku twara kuria ciagirirwo ni gukorwo igitwarwo na watongoria a kiama kia DCP ngirikia ni wega mumenye mukaumiria andu atia mathie magaikie kura tutigecirie ati andu makaimira automatically. Let us not assume. Number 2 tukorwo na agent matangigurika
tondu andu aria me kuu a thirikari no mahote kuman o kirathi na andu 10 aria makinyete kuu inyue aikaria kuu na especially atongoria kiama kia DCP matongoretio ni mutongoria wao gwitwo Rigathi wa Gachagua tukorwo na mitaratara mikinyaniru ya kumiria andu number 2 kuragira kura aya eketiga ni gukanendera turekiende tweno no gaka no kaundu to gucoka nako na munyaka twina andu eri akiama kia Jubilee na ndathikiriria nginya wakiri wa Home ona ndaroiga ikiria imondo witu kura Wahome aroiga de wa Jubilee na ni akorwo akiuga de wa Jubilee na koiga ni kwaja gikoti matiangi ndikenda mundu ungi no wakiri haha oroiga atiriri andu akara wikiria imondo ria mokwenda ona ko na wathikari mumurore kuiga goiga the crowd very curious tondu ni ndikikode wa Kameme na ndirera andu thikiriria ikuria mokwenda apana ni ende ciothe ngoka njuka ngamera haha ceceni ire mubati guthikiriria number 1 Kameme I thought muri andu a Jubilee nito guka wakiri no na kiuria kire to guka kweyuria ri no tukwamba kwaria rio ni muheshimiwa Mutonyari kiuria kire to kweyuria ni riri Jubilee ni munabati gukorwo mukieheria candidate tondu ifine thingo na mutinamu support toko muguthaka ruru ya spoiler tondu githurano giki gikone kiracindanirwo hakuhi kwa hakuhi ri kura ona 2,000 ni kuriga kosi cia bata muno tikaba hihi tondu mundu mutinamu support mungiokire muikare the mutwe itu ria kuga ni tweheria candidate witu atire ugirikana wega katabe tuthie moro-ini baratha ndio demogeithie ni muthuri wetagwo Fred Kahura ni MD wa kambuni yendagia migunda itagwo Golden Dreams Kahura murata wakwa Kahura murata wakwa ni akijera geithia baratha haya ndenda tuke hari mheshimiwa Mutonya nyambe njigwe woni waku wigi kara ona maundu maya mothe marathie na mbere andu matwarirwo nginya boti andu matwarirwo nginya gia register ya migunda kanike ya migunda okay thengio muno Gatonyi tanaingira uhoro wa Karau na ninguingira oro riu ndina uhoro munene muno wa Karau njitekeria nyongerere uritu hari kaundu ndaigwa habari-ini kaikari a haria ikaithano haria Muguga okay njuge nima kiganda kiu nigikoretwo gikirekereria ndogo njuru aikari a area yo muno hau ikaithano na First Avenue na Second Avenue hau niho ha kaboro wa ikaithano niho ha muturi wa Lockwood niho ha murata wakwa wetagwo Muini ni makoretwo makinjira muno uhoro wa ndogo yo no ria koretwo ikima affect na ni wega twire department ya environment ya Kiambu County na muno sub county ni ya Gikuyu metikire gukorwo magithikiriria andu to guthiaga kugira in fact kwina atongoria nginya mwathure Gatonye mathia kambuni-ini icio handu ha guthie kurora na gutetera andu aria mamathurite mathiaga kugira mbia na kugira mahaki nikio urona maundu macio matarekeka na to hau ikaithano haria Nderi haria factory ndika ni factory ya na kinya haria reri ni kuri na kambuni factory irahingurire hau oro riu ya njua ya guthondeka njua no nayo ikoretwo ina o mitugo oteyo ya ikaithano ereka makarekereria giko kiu giothe ungithie thiini wa tauni ya gwitu ya Nderi muthenya wothe ihurite ngi tondu mararekereria giko kiu matirorio mwatuma department ya environment ya sub county ya Gikuyu marathie kugira mahaki handu ha guthie gutetera andu wao na guthie kurugamia maundu macio koguo ndimaungie mkono na ndimere uguo kurathie niguo kuhana na tondu ni njui andu itu a Kiambu County ni mathikagiriria na ofisi ya governor ni thikagiriria metikire guthaitira andu itu a ward ya Siguna ni uhoro ucio reke thie kuria mwena wa Karau Gatonye ndiwe niki andu mena guoya na andu a Karau andu a Karau tirita ria mbere marakorwo na by election mwaka wa 1992 Gatonye andu a Karau hindi yo constituency ya Kibibiri Nyandarua county yari na constituency ithatu yari na Kinangofu Kibibiri na Ndaragwa hindi yo Kibibiri yanyitanite na Karau ni mathurire mubunge wao hindi yo na mubunge wao uria wathurirwo mwaka-ini ucio wa 1992 etagwo Laban Muchemi na athuritwo na kiama gia Ford Asili 1995 Mheshimiwa Laban Muchemi ni ahurukire na gugituika ni gukugia na by election muthuri wetagwo Kimani wa Nyoike uria warugamite kuria mwena wa Kibibiri agioka kurugama na kiama kia KNC hindi yo kuria mwena wa athiete kurugama kuu mwena wa Kibibiri arugamite Kinangofu agioka Kibibiri kurugama na KNC akigirio kurugama guku constituency ya Kibibiri
na okite na agasekiwa tigiti wa Ford Asili akirugamio ni commission ya ECK, Electoral Commission of Kenya, ile yarugamagira ithurano hindi iyo. Na koguo Ford Asili gikiama kiria kiarurumite muno ni ukuririkana uria kiarurumite mwaka wa 1992 gigikorwo nginya gitiri na candidate thiini wa githurano kiu. KANU ginya mundu gwitwo Mheshimiwa President Daniel Moi akampite kibibiri thikũ ithatu karugano koria kibibiri kwahanaga uria ginya itingi cia thitima ciareketio uria Kenya Power yaihurite ku maendeleo o mareka tha ici ti undu mugeni mokite na magakampu kundu kou. Nindakwira ginya candidate wa kiama kiria kiari popular hindi yo ni agirio kurugama magithie magicindana mundu gwitwo KANU makirehe mundu etagwo Joe Maina. Joe Maina niwe warugamire na kiama gia KANU 1995 nake Mwangi wa Githiomi na ni mundu uyu muno tondu no rakire senator riu akirugama na kiama kia DP gia Tawa kia Mheshimiwa Moi wa Kibaki thiini wa githurano kiu kia 1995 gatonye na ni by election o teno ikuo na yatigitio kahinda kanito githurano kia 1997 mundu gwitwo Mwangi wa Githiomi ahotire na makiria ma 80% ya kura iria ciikirio kundu kou. Headlines ya gatheti ya Taifa Leo ciugaga atiriri KANU ya onja pilipili kipipiri. Sika no anyito horocio iyo ni 1995 oro riu wodi ya Rurie 2021 gukigea by election wodi ya Rurie ni mwe ya wodi ile ithano cithondekete constituency no riu ya Karau o area riu Karau iyo niyo umuthi Rurie Jubilee ina hinya uria wothe yari naguo ina nginya mutongoria wa kiama wa guku gwitu Kirima President Uhuru Muigai wa Kenyatta mathire makinengerwo candidate wa UDA amagaragaririe kou makirora hamwe. In fact no ngwire undu umwe gatonye gutigakorwo na kiama gia gatatu uria mbere kwari ati na kiama kimwe spoiler gutigakorwo nginya na spoiler tondu ungirora nginya uria maumirire hindi iyo maumirire 52% ya aikia kura award yo ya Rurie na hakuhi makiria ma 4,300 magiikiria kura candidate wa UDA. Ndageria gukwira ati agatonye ndageria gukwira ati andu a kibibiri andu a Karau ndungithie utue ati matiramenya uria mareka kahinda-ini. In fact ni mamenyerete kureherwo indo icio tondu by election wino ni ya gatatu irekeka kundu kou. Ni andu mamenyerete kuona maundu maya. Uguo uraigua ati rucini gatonye ati uraboka nengerwo gasi ya thirikari ya kuruga ugaheo mucere na mboco muri ranji mukanengerwo boti mutinda mugithiururuka nayo kou hwaini mukanengerwo gikondoro gia gukomera na rucini ugukira ringi ukarokerwo na ngiri uguo Mheshimiwa Ikonya gweta ucio ni undu mamenyerete muthenya wa kinya wa guikia kura andu a Karau ni maramenya ati ono ngirora kuria kungi guothe uria gukoretwo gugithie aya ni andu very literate. Nyandarua ni mwe ya county iria literate muno thiini wa bururi uyu ni monete Mbere North kwari kirie kwina maundu maya mothe umuthi yo transform imwe iria marona kuu kwa Karau ni maramenya ciumite kuu Mbere. Andu a Mbere marikia guikia kura thutha wa wiki igiri andu a Mbere mari barabara makidemonstrate ati thibitari iria nene muno ya level 4 ya Isiara level 4 hospital ndira mahe utungata mwega maumira bara borithi iria cia magitagira guko cia gitagira ma minister na cia magitagira ati matikoria ati mathi magaikie kura nigetha maikirie kiama gia thirikari cia magarurukire na thiini wa demonstration icio andu ere magikua. Emuru Adikir by election orori muthenya ungi mathire githurano makirwo mutikagerie guthura mundu wa opposition tondu mwathura mundu wa opposition mugunda muturaga muruagira wa Angata Barikoi ucio mugunda ni guthie tuthura itwita thirikari tumugitire nigetha tugitire nginya indo ici cianyu. Thutha wa by election na mathura candidate wa UDA Angata Barikoi kuragire na haro nene nginya gukireria yaturaga iruagirwo ni mubunge wao wa tene Baringo County. Baringo gwathire gugiikarwo nginya thi nutiga guko nginya candidates marathie nginya muico. Candidate wa KANU na niwe wathuragwo na niwe wendagwo ni muingi Senator Gideon Moi chairperson wa kiama gia KANU hakuwe guthurwo gitigaritie muthenya umwe acoki actually muthenya uria agirwo ni gucokia maratathi agitwo State House akirwo maundu maria mothe angienda kuigua
akirwo ni tugukurihira kambuni ciaku ciothe cia umemerekia ni tugusirihira mathiri tugusirihira pending bills ni tugutua CS ni tugukuhea ngaiturwa cigana thiini wa thirikari we na arata aku ni tugukumahe infa nginya tukianjia kuheo list cia andu aria KANU igukorwo igitwara thiini wa thirikari mathondeke muungano wa broad based. Umuthi uyu KANU na mundu witwo Gideon Moi na President William Ruto mareta na mirura ni ronire horo ucio nginya urari ngatheti-ini ya Standard front page. Andu akarao ni moi ati thirikari ino ni kumathekia mathekia no ni maramenya ati guthekio ti kwendwo thini wa githurano giki gatonye kia by election ino ya Karau. Andu akarao gatonye no ngwire twita kiama kia DCP ni turamenya ni maramenya uritu na bata wa githurano giki ni maramenya ati githurano giki ti kiao tu ni maramenya ati hindi ya haro ya nyumba na ya kinya mobaga hindi ya haro ya muhiriga ya kinya mobaga kuiga ya nyumba kado mukaba kurweno ya muhiriga ni moi haro iria iko ti yao ya nyumba ti yao ya wodi ithano cia ku Karau ni ya muhiriga wothe na ruriri ruothe na niyo tweroreire na ni tui ku ni kuo tugakorwo na mubunge wa mbere wa DCP ungirora twekire nominations itu cia DCP andu ingi mari na nganja muno ati na kana ni tugweka nominations free and fair. Umuthi uyu tukirikia by election icio candidates na aspirants aria othe marenda kurugama na DCP ni metikirire ati kuu ni gwekuona ni gwatafanyo ithurano njega kiria riu tutigitie gatonye kuonia bururi tio bende wega njokiuga ne mwamuthiora na ithuothe ni tuwi kiria giatumiria gwete uguo tondu umuthi uyu niwe chief campaigner wa candidate wa kiama kia UDA athire gucokia mahia candidate ni turamenya ati ni tugukorwo na mundu wa mbere wa DCP na ni tuwi DCP he ndondo umwe tu mahitia maria mekirwo ni kiama kia DP kuria mwena wa mbere na tutigocokera kuria mwena wa Karau ni mahitia mamwe tu mawikirio kura tukaa gucigitira turenda kwira muthikiriria wothe wa baratha na mundu wothe urathikiriria baratha rucine ruo muthi ati kiama kia DCP ni gikagitira kura iria yothe igaikio kuria Karau na ni tuya andu a Karau ndi magaikiria candidate witu Sami Douglas Kamau Ngotho. Haya ketoke Jubilee to ndirenda kweherera ndetana ya Jubilee na especially ndenda kumeria tondu ndina andweri akiama kia Jubilee kwanja ndina umwe uraritie hindi ya mucemanio munene muno wa delegates akiama giki kia Jubilee Kiambu haya kiama kia Jubilee Mheshimiwa Ikonya mutireka kampeni na mwena andu anene muno kiama-ini akuma kuria actually deputy party leader wa kiama kia Jubilee Mheshimiwa Kioni guku ni kwao mariganiti hau na Karau Kioni ona gitweka kampeni ona ndangithii na ngari no gukirania muhaka awok na tutie turamuona ndugociria strategically ngirari wega hihi ko ni mweheririe candidate ucio wega tu ni undu wa kiundu kia urumwe wa mungethaniro hihi tareka gwire ndumwe one urumwe wa mungethaniro ndumwe marikanire ni ati ni wa identify candidate wa gitikia president mabitha resume mahitia no wega hingura kundu kwira mahitia wetikagirwa mahitia mundu ucio wagweta gwitwo Kioni na ndio kurika njuga ati someone is rocking the boat from within no kurika ngigo hingura twa na Uhuru Muigai wa Kenyatta njuga ati ni hari na witikio wiho ati tandu kiama kia roho ari wa Jubilee ati Jubilee ni fatie gutigirwo gitikio utago kiari kiao which to me I think to ginya tandu gutirikia makigiriti gwika atia kugiriti kurugamia mundu so indala wazidenda kuga atiri kwira thina thini wa kiama na kuria Karauti ateti campaign irekwo ni iri ingihio hite muno igakorwo iro ndironeka he mundu anyu thiteti gaza ya kibiki tore bari ku nao Marco is there. I can tell you the truth. The Korea do mageretia guthie ku no gakorwo riri kimemiri twa Jubilee ndakwira ruaria former governor ndakwira atiri taru no takuga atiri taru UD todo mucine weno waturi last week ati mucio menyagwo ni murari kimemia ni murari gatonye let's be fair andu othe UD ni mathiete ku
DCP ni mathiete kou aca parize tutho na mutonya ni wa DCP ndari akinya kuo wanyita mutonya wi haha ni wa DCP ndari akinya kuo so ngiga ndaiga atiriri akirori andu a Nyandarua a Jubilee nikira ndakwira atiriri aria mucie kwanja nikira ndakwira atiriri ni ndetekira hena thi hena thina na koguo ni ngiraga na ngukoretwo ngiheana horo wa Karura nduguite njiguite horo wa UDA at times no wega riri micemanio ya boardroom ni micemanio turigite mani ndameria atiri ino boardroom ndi guteithia mundu we have to go out there and campaign we have to go out there and together twethe kura but no wega rimwe andu mangikorwo ni maroneka ta mataraigua ni marekagwo mone wanyita nukugo memerera maya ni mekufundithia Jubilee maundu maiganona ngiya magitu gorumenya atiriri nitubatie kumbanira undu riria woka nitubatie kunyitanira koguo there is a problem here admit hena thina but to act towards in future guthondeka thina ucio so ni onde ciria thira ri munene tondu wa riri ona ndamuthikiria mutarakiuga mundu wa Jubilee athurwo I mean ona no muke guthi campaign no ona kuga twina ithuĩ tũrĩ a Jubilee na twina candidate kũu thura candidate ndaigua tari wa home agĩtwara tũthure ũrĩa akiuga twetĩkanĩria atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ ti kĩa Karau is bigger than that twetĩkanĩria ũguo ũguo nĩ kuga atĩa twĩ harĩa tũraiga atĩrĩrĩ nĩ tũgakorwo na united opposition so niĩ ndĩramĩrora from the united opposition tondũ tũiga atĩrĩrĩ tweherera rĩrĩ siasa cia Karau pase cia gĩtĩru kĩa MP wa Karau twaingĩra siasa national nĩkĩo ndiga atĩrĩrĩ tondũ siasa national twĩ hamwe DCP Jubilee na ndicio ciothe twĩ hamwe so nĩkĩo ndiga atĩrĩrĩ I'm looking at the bigger picture so we ũraiga mathure MP ũrĩkũ ndaiga marore the bigger picture mundu uria ugutuma wa opposition ni ugutuma thirikari ira relations yao so wewe clear mathure MP wa opposition yes wakiri nawe uraiga mathure uria mekwenda kana wa thirikari ndauga mathure mundu uria mekwenda na ndauga ona kono wa thirikari anybody they want na ndauga atiriri na ngiuga ndauga atiriri bona gatonye first hari hau turetikaniria ati Jubilee gite giki niyo yakinyitite riria kiari na mheshimiwa Kiaraho na hakigia na debate yo kana ni hagakorwo na kiama kia Jubilee gigi support ringi na gigituika atiriri gitigo support tondu kiama kia DCP ni gituikire ni kinyitite miri na kina no kihote kurugamia candidate wa gukina na icio muno na kio ni anageria kumi explain but ni tukihetukite riu hau where each party has in a candidate wayo na garora taru candidate wa kiama kia Jubilee engineer Kigwari na ndanauga haha onindikana orita ria mbere anominate ugo ni nderiria ndo Karau this is a good man muikirie iariwe tondu no maga tukaroraga atiriri bwana gatonye na tukaroraga wega tuigiriire kadi ciothe haha metha iguru na ndirigire ugo last week is it the party kana ni the candidate what at the end of the day at the very end of the day ona tungigakinya siasa icio cia national haria mwisho next year tukaroraga candidate kana tukaroraga kiama taru engineer Kigwa umuthi angikorwo niwe urarugama na kiama kia DCP ri andu aria mara supporta kama ugodho no support kana is it a party is it anybody in the party kana ni a specific person umuthi kama agitua kurugama ri na ngimenya kama ni mutongoria mwega ri no nyambiririe kuga kama ndio guthura tondu urarugamira mwena uyu kana urarugamira mwena konya wega turore the bigger picture ya thirikari kana guthoma lessons ani godoga ukiraga the bigger picture ri mirore from an individual perspective ukoragwa atiriri wewe muikia wa kura wa Karau ri rora bigger picture yothe na nguheire example njega ndakwira atiriri andu marorire bigger picture July 15 2021 haha Kiamba makirora bigger picture ya muno na makirora makiga higo nirio Jubilee yakire thirikari-ini makirora higo nirio UD yaigagire hana opposition igi kana William Ruto andu makirora bigger picture na makiona ri njega muno makiona Jubilee ne toikaria na nio turathie guikia njariu na magithura Kawanjiku na gikampendro muno ni ari Gathe wa Gachagua umuthi Kawanjiku na ari Gathe wa Gachagua ni ometa na kogo nikethroga ate look at the bigger picture wewe muikia wa kura Karau think from there sawa taka George Ciuria igere tututhihe kama Jubilee iria we benya be George wakiri we member wa Jubilee yes is a full member we member wa Jubilee yes na Jubilee mongethaniro yes
wewe supporter wa mung'ethaniro kana wa thirikari wewe wahome yende de Jubilee de kire mung'ethaniro so we supporter wa mung'ethaniro yes na wera muikari wa Karau na candidate wako ni Fred Matiang'i na wera muikari wa Karau na ndirenda ageciria horo wa candidate agreed na wera muikari wa Karau agithura MP wa thirikari no sawa are you even sure on ha presidential candidate Dera muikari wa Karau atiriri no ha presidential candidate meraga wega muno vote what's the difference ya presidential candidate na MP a whole lot of difference todo waiga matikarore the bigger picture manole candidate so na njira nguhi uratwira atiriri ona ha presidential candidate ri we nduri so maheaga specific example jaga muno gamera atiriri I mean, the Maya akiri apa the market go dikira gamera atiriri at the presidential point na how ni hotora rutori my candidate is Fred Matiang'i na ngaira andu atiriri mundu thimai Matiang'i na ni mukuona in all measures ri aigo wa Ruto na kunene muno utira ndishoka haria nyambire kwira andu MCA haria kianda atiriri tondu ni tuga riu tura damwira muthure muikie Ruto nja na muthure Matiang'i ri now from haha at the MCAs ri aberia iguthii na niwetaketie guthurira Matiang'i MP ta gicigo gia Karau ni kumuhe hinya nditikitie uguo okay thurire listen Jubilee yathurire MPs okay makirikia gukinya bunge uguo ni maumite othe na magathi kwa Ruto sawa so where do we count candidate waku kuria mashinani kani MCA kani MP so we mwana wa mung'ethaniro wakiri but you have no problem ando magithura MP wa thirikari okay kama ndo kuga ni muganagia monyitana na wakiri mitambo-ini ni nyenda gutauko kugera njira ya wakiri gatonye issue ya Ol Karau na ni ndaugite uguo hindi imwe ona tukiaria hindi ya mbere is very different from Mbeere North na wa mbere tumenye ati Mbeere North twaneanire giti ati tondu ni kia mundu witagwo wa DP tukiuga tukinengere muturi kana mutongoria wa kiama kiu gwitwo muturi tukimunengere wiathi na tukikimutigira Ol Karau na tukimutigira Mbeere North na maundu magigithii uria magithire kou na riu ni kwa expectagwo maundu ta maya no megukihanika mwena uyu ungi no ni undu wa maundu maya makuona atiri ni ithu turaina giti na uyu ungi wothe but for me kurugamia Jubilee kurugamia DCP na kwina angi tatandatu hau ni kindu gia bata muno that is democracy sure no harweria kana kiundu kiria muthako uria wi kuria gugwitwo Ol Karau ni muthako national na nikio twa invite Ol Karau matuthakire mubira ti wa matejo yako mathake mubira wa Harambee Star na gukurugongo kana mathake mubira wa andu metagwo Gor Mahia na aria angi metagwo etagwo sofa cia hara iguru no aciona ligi national okay na turama invite national ni tondu waki tondu githurano giki he kindu kiraset nationally koguo andu aria turama invite nationally no twina interest kana umuthi direct iraigiria Jubilee ni tondu waki ni tondu kuri andu marauga ni die hard a Jubilee na makoma na mundu witagwo engineer Kigwa na Kigwa ni ageretie hakwa kiumbe na mundu ungi witagwo Zaki Kinuthia ni aragithie na akonekana agicera kou kiuria giakwa gikumanite na riri mundu gwitwo Gatonye umuthi uyu ngithie campaign-ini cia Douglas Kamau ri niguo aretwo tondu njitagwo Douglas Gikama koguo ritwa Douglas ndingiriganirwo no undu uria wiho ni atiriri ndungiaga metho ungithie kou kungiri strategist uria munene muno wa mucinari na niwe wabangire gitama kiu etagwo Moses Kuria na kou gwabangitwo uria o ministry iriukaga na ni wonete systematically ministry ithiaga o kiumia no mwaka gukorwo na ministry yoka na ki koguo ni gubangitwo UDA ni ibangite na igakorwo na mutaratara woria igwika maundu kiria kiratuma tutiraiga wetha Kigwa ni angiahota kana ndangiahota no ni twagirirwo ni kuona strategy ya Jubilee from the word go mubangite atia
kinya kurigia na candidate wanyu irebe-ini ni tondu ni democracy gukinya kinya muico ni democracy wongi no amenya he ungi wa ku orokarau urathiaga na bunda arathia na kanyamu kau candidate yeho arathia na bunda eo riu araiga strategy aragenirie muno aragenia muthenya wa Sunday tondu aria maheo ri thirikari yoka yahe aikaria kou ri mbere maramuheaga meri no riu to ni cingihite ri ni maramuingihirie riu mena maramuhe matatu andu makamuhe nio mamuheaga riu ni aratiganire na bunda riu arathie na kibikibi no igua kuri mundu kou ina strategy ciake na njira nguhi ndirenda kuga atiriri ona kiama ikoragwo tikio kirahota ri ni twagirirwo ni kuona wari wa ndanduku wa kiama kana tukona presence ya andu a kiama ku presence iyo ri niyo gatonye uraria uhoro wayo muthenya wa umuthi ati ni turenda kuona kwina former governor witagwo Kimemia ni Mujubilee ni aroneka handu Kioni ni aroneka kwa uingi ta metho no wanyita riu kiu nikio kiundu kana mundu gwitwo engineer kigwa ni arahota kana darahota tondu ni ingirora korwo turoraga urore direct iratabanitio engineer ekuo no undu uria wiho ni atiriri ni turamwikira campaign uria kwagirire wa muico ni atiriri na ni ngutiterithia tondu ni tuwi haro ni iri kuri na ni tuwi no na ume haria na gitamani kiri andu eri aria makoragwo ho kwa ihinda riri andu aria eri mateng'eranitie ri muikari wa Orkarau ni aramenya no araikiria kura ke tore kienda to ciakara ndenda to sikinya hau ona ndirenda kwari horo wa ni candidate ndenda kwari horo wa riri hogereta wa IBC nditire mawatho maingi muno megemaine na kindu gitagwo ithurano tari for example what is voter bribery? Voter bribery ni ki? Ugirio voter bribery ni ki? Ni mego kiuga kana gutwara mugithi kana watwara mugithi no abure ogia tugiria atiriri voter bribery ni kindu kigiritio no wa sure yes but truly kira turona Karau ni voter bribery in the open hatari ugwika ati IBC niki mureka horo cio ni kuri kindu gitagwo spending limits ni githe gutire limits ira cikora cikiritwo kina ithe gutiekera wothe boicio ikirerwo ni kia mubunga na gutumirwo bilioni 10 number 3 ndoria atiriri state officials ne metakiritio we campaign no kavo arathie na ngari ya thirikari na ba minister marathie na ngari ya thirikari in the name of the projects ya thirikari no akahoera uyu kura. You know that is where you draw the line. Ugithie weke maundu projects yothe na ndugwete horo wa siasa iyo no kogeka projects ya thirikari maturatumira wira ngari ya thirikari bodyguard ya thirikari BS ya thirikari no gathi ukarugama andu kamera andu mutiria kigu muthure mundu uyu ndu wa thirikari kana ki so kiuria ni atiriri IBC ni au you know kiuria fati na independent body netwaje kuigwa IBC ki intervene you got this is not allowed state officials mara campaign atia so kugo ne dasoka hara da kuregetiri institutions ya bururi uyu ciothe ni ciathire moko-ini wa mundu so kiuria ni atiriri IBC ni au haya tukinyia ndeto ciothe ona ndina kihanda igwire IBC makiuga ati presidential candidate ahuthira mbeca nyingi muno ndagakirie 4.4 billion na icio ni mbeca he mundu huthiraga icio na mweri yani 4.4 billion nilio ukaigwa na IBC maratwira ati itikana kire hau 4.4 ni ngiruo ri niona anyway ketwabe tutithie ndiroka hari mwashima mutonya na hena ngucanio ciekuria thiini wa mung'ethaniro na kwenendera tukomurike na gaka ni kaundu rigatho wagacagua roiga ihi twaruguria muhuraniri witu wa president rita riri ni akuharaganio na ateng'urwo ni thirikari ne tomuhithe ateng'urwo atari muhigu na kamuturia roria ni kegeke turetigira gutiri undu tutonete tondu na akorwo ni guns makihurithitio guns na andu araiga ni tumurugurio ro riu ndume yo neo njuru haha niho president aricoka gukorwo akithi na mbere na gwithegera kiundu-ini kiu kia andu matondu andu matiramenya mubira manoretie nako ni kore kuigwa woni wa baratha ndeto-ini no na ndeto ino yahota gwikorwo ina kagucanio hanini tondu ndirona kaundu gaka gatari na witikanirio reke njigue baratha o thutha wa ndagika nyinyi reke tucokererie thiini wa baratha mweciwa mutonya ndugiuke na ndeto ino ni ihinda ririku riega ria mung'ethaniro kugweta no ni riu kana strategically mambe mehithahithe
Thengio muno Gatonye. Njitikiria nyanje na kuga kuongerera kaundu kanini nguriganirwo kugwetaga kuria Karau ati Sunday no kiumia giki timu yothe ya Linda Mwananchi ni gakorwo na rari nene muno kuria mwena wa Ol Karau kigeria gucokaniriria ciama icio inyanya iria ci thiini wa opposition nigetha andu a Karau makahota guthie mena candidate omwe thiini wa githirano kiria turatanya gigekwo wiki ino eroka madima na candidate omwe ati manenda gutiga amwe mehe ma consolidate candidate acio the ma consolidate support already me ballot paper ine no ma consolidate support ya andu acio othe tondu mungano wa opposition uria wina Linda Mwananchi uria wina United Alternative Government na ciama iria ingi ciothe cie hau thiini ukorwo ati tukithie githurano giki twakorwo na mundu umwe na wiki yo ino noguo turatanya ona the former deputy president Rigathi wa Gachagua noguo gukorwo akigira kuria mwena wa Karau. Reke njuke uhoro-ini uyu wa sole presidential candidate wa kiama kia opposition ni tugwitikaniria hau atiri na nganja Gatonye ati opposition ni gwitikaniria thaici mathano mekio ndo kimwe matiaga gukongorania kindi na nganja nyingi na ni na nganja Gatonye tondu wa riri korwo andu aya ni makirite korwo mararia undu umwe tari rwimbo tari chorus maracokia matingire headlines ini tutingiona ona ithuĩ bata wa gukorwo tukimaririria guku kwa baratha turamaririria niki Gatonye tondu kahinda-ini gaka ri ithuĩ twita DCP already twina candidate witu ni turutite mundu uria witu turenda thie metha-ini Rigathi wa Gachagua kiama kia Wiper ni kiugite nakio kena Kalonzo Musyoka kiama kia DAP ni kiigiriire moko candidate wa mundu gwitwo Eugene Wamalwa PLP ina Martha Karua DP ina mundu gwitwo Muturi na ndirakwira andu aria othe mahetwo rutha mathi makahuranira iturwa Linda Mwananchi ni makwanjia kuma wiki ino ingi ni maguthie kuigirira moko kuria mwena wa Western kuria Bungoma mundu gwitwo Edwin Sifuna atuike presidential aspirant wa kiama kia na muungano wa Linda Mwananchi nigetha aya othe riu macoke maikare thi majie kurania atiriri no gatagati gaitu mwega na mwagiriru gukorwo agituika presidential candidate na makinya riu ningi hau Gatonye hau niho magacoka majie kutua atiriri tukumuga tha ici ka tukamuga later tareke nguhenie woni wakwa na woni wakwa no ria ninyonete siasa cia bururi uyu kahinda karia kega muno ga kumirira thirikari ni gutangatha candidate wanyu ndagika ya muico ni tuonire uhoro uyu 2002 hindi ya Moi wa Kibaki korwo Moi wa Kibaki na Ngilu na kijana wa Malwa ni maugite tene na magekindira ati ni ithuĩ na hatire mundu ungiri kiama kia LDP gikiuma thiini wa KANU gikiuma thiini wa thirikari retagwo ya cooperation hindi iyo matingionire kanya ga guka kuma support monire kanya ga guka kuma support tondu andu aya matiakindirite ati no muhaka ikorwo ni mundu uyu witu mekaga campaign ciao ithuĩ ni twanyitana ta NAK tuke twariririe no ithuĩ twina Moi wa Kibaki twina kijana wa Malwa twina Charity Ngilu hindi ria monire ruhuho haria rurorete niho LDP yokire na niho Raila Odinga alirikanagwo na kuga Kibaki tosha na kuma hau magithondeka muungano umwe wale munene muno wa mwenge wa kiama kia NARC National Rainbow Coalition 3 months to the general election tareke gucokia githurano giki kirekekire gia 2022 githurano giki gia 2022 tugiukari ndiwe kani uwi kuma kiambiriria hindi ria mundu gwitwo Raila Odinga manyitanire na mundu gwitwo Uhuru ma decidete matuike father figures kana statesmen na makajia guhana ta marathondeka mundu ugwitwo Fred Matiang'i na gugatuika nginya kuma kirima-ini ni akunengerwo mundu ugwitwo Mutahi Kagwe in fact kuria corridor-ini na ni njui haha inyuothe tigoni na mheshimiwa Ikonya twari mwena uyu ungi wa William Ruto ni moyo maundu macio ni matindikitwo muno no gatagati-ini hagioka maundu meri mahanire ta magucenjia uhoro ucio gugioka issue ya COVID na gugioka issue ya BBI matindikite BBI na ni ukuririkana gwatuikaga ihi aya nite marecariria marendanga Uhuru agacoke prime minister agaraira akaheo agagiturwa kiriku kwi maundu-ini macio mothe hindi na mokire makigarurania maundu macio ri niho macokire makiona he ndameno ya mundu gwitwo Matiang'i na Mutahi Kagwe no yage kuria na mekirwo wathire uguo niki tondu mamibangite kuma tene
ati nigetha mebange na moke na hinya wa thirikari iyo yari thirikari ona ti opposition iria turariririo muthi na ni yaremirwo muico wa uhoro makianjia kuga ihi ona turenda mundu gwitwo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tigiti toria mari naguo igithurano kiu kingi oneyo ya Kalonzo Musyoka tugikinya ndagika ya muico no ya maremire tondu the moment mwanjie gwikira mundu wanyu tene mwajie kugo yo niwe turenda kwajagia kurehwo iremithia na interests ingi nyingi skajia kwiyumiria muico wa uhoro tigiti uria wakinyire irebe-ini ni tigiti ona gutari mundu weciragia uhoro waguo tondu ona Martha Karua uria wari running mate wa Raila Odinga thini wa githurano kiu no ngwire na uma niwe wari the potential running mate wa William Ruto mwena uyu ungi tiga we mwenyewe aregire tondu nigwa thondeketwo muungano wa atongoria a Kirima-ini na party leaders a guku ni kuririkana Moses Kuria, kuririkana William Kabogo, ni kuririkana Peter Kenneth, ni kuririkana Justin Muturi othe ni manyitanite magacokanirira ni makaiga mwaria witu no ria turatuma atwariririe na turenda gutindika ni Martha Karua. Martha Karua akimatirika agithi mwena uyu ungi akiuga nie uyu uragekiaga ndingiota kurutithania wira na William Ruto umuthi uyu hihi ni tuonaga uge wake wa itua riu ndenda kuga atiriri so we rona ni tene muno ni tene na ndenda kuga ni tene tondu wa riri ungirora taru tukianjia mwaka-ini uyu ri mundu uria thini wa gicigo kia Western Province waigwikanaga ari George Natembeya today ona mundu wothe ni oi George Natembeya ari warenda ku defend giti giake gia Trans Nzoia tondu guokire iremithia nyingi akianjia kugirwo kuria maofisi-ini akihingirwo guthiaga ofisi akianjia kugirwo gwake mucii umuthi u George Natembeya no ngimuria aigite nie no ndwikire kingmaker wa no gutuka mwaririria witu wa gicigo giki kia Western nigetha tondu kwina mundu ungi uretwo Sifuna urenda kuigirirwo koguo itua ria rigathi Gachagua ria kuga next year niguo mangienda guthura no karirukia federa ya United Opposition kau niko kanya karia kega ka kuruta wira enda kuigwa ni mathaa maratutengeria yes kejuge tumaundu twiri one ongithoma ibuku ritagwo The Art of War yandikitwo ni mundu witagwo Sun Tzu na ucoke uthome ibuku ritagwo The Three Strategies of War yandikitwo ni mundu witagwo Robert Greene he undu mo magriaga principally at the hingo ciothe wathie bara-ini you must have the art of identifying your enemy no nginya identify bara mwathie kurwa nao na bara no United Opposition ni moe no maradiru nake madiru na mundu witagwo William Samoei Ruto na William Samoei Ruto no ekaine siasa ni mundu tange ni mundu uhegereire tikau ni mundu uhegereire siasa-ini niyo wondu wakwa ni atiriri tutifadie kumuhe candidate thaici in fact William Ruto twayo no ko tukimuhurithia ithuki guku tondu ririkana atiriri thaici arahura opposition na ndaramenya niwe kuhura nikio muthi ahura matiangi akaigania aracunga micemanio rucio akaiga Kalonzo na ndakire gwake amenyete nginya wa marwa ng'ombe ciake nikua ni nguha niwanyita is a man who is guessing boy no mararua nake that is the one way ungiga Ruto tondu Ruto ungikorwo we mwenye ni athiaga akageria eigwa arahuririirie Kalonzo akamusigo out na agatuo niwe magacindana nake na akambia kumuhura ningi akona ngasa angaru ningire matia ningi akamunyita akamenya nginya iria ariaga ndaki isi Ruto ni aikare akigesaga the other principle ikoragwo ho thini wa siasa onoko ni ukaingira siasa umenyaga kindu kimwe he principle mwe kali muno itagwo timing in politics timing is everything actually not in politics gita mutorire-ini uyu timing is everything timing ya kundengera Ruto mundu uria magacindana nake ti thaici agirwo ndu gweterwo ndahare ndeka ya muthia na hau Mei nigetha riri akorwo ndenda time ya gwika atia ya gwibanga wega tondu ungimunengera opponent thaici Ruto uria tuwi anything can happen na time ikaga atiriri time ni tumaa maundu maingi muno macenjie time ni tumaa maundu maingi macenjie wata ku identify candidate thaici wa identify candidate thaici akorwo tu njire korwo the right candidate based on time time with cenjie orocio koguo timing is everything koguo reke tugathie haria March May tugena na candidate hau iyo ndio time njega koenja kama goigwe ai ni ndira nyita mbaru uria aria a mbere eri mauga ati timing ni kindu gia bata muno na ungiririkana kwi hindi 2012 he hindi uria wari mutongoria wa bururi wa kana Uhuru Mugai wa Kenyatta gwatuikire ni maiguithanirie ni Mudavadi that was December na githurano kiari kia mweri wa gatatu mweri mwaka wa 2013 koguo gutire handu hacereirwo ona no ndurio ungi wiho ni atiriri ni hakwa kiumbe gatonye twina candidate matiganite na twina Kalonzo na twina Matiang'i nio makome iguru no riu ni kuingirite mwanake onake uraria share
ya ritwa ta mundu gwitwa ta andu aya mari eri na ni ngoragwo njui Rigathi wa Gachagua na ritwa ona gukira andu aya no ni atiriri ni wega twiyuria atiriri maundu maya magithiaga na mbere ri what if ni gugathii uyu gugathii ri no ungi tariu ni njugagia na agikuyu ni mendaga kweherera uma ukoragwo ho ni atiriri what if tungithie igoti ri ririmeini uria rihana muthenya wa umuthiri that our senior Rigathi wa Gachagua ni impeach uria kwagiriire ri no ucio ungi mwinake wa gutigirira na ndukanerwo ni mundu atari ho no arore thirikari wa gutigirira aya magithiaga kana angiko ni tugagithie tuiguithanie ni Kalonzo kana Matiang'i kana ni Sifuna ri no ucio gakorwo muthure ungiturugamirira thirikari neo agikorwo uyu witu ndangirugama gite fulani koguo ni wega kurora handu hau no kwa ihinda riri nie ndirindi kwamukira mundu wothe ukerwo niwe wa uregani no kwa ihinda riri ngoragwo ngisupport mundu witagwo Fred Matiang'i ni kuona ni mutongoria ungirehe mogaruruku nie ndihithaga niwe supportaga no kungigituika ni maiguithaniria ni ungiri ni nga support ucio wage ona kotuma na itha ni tungiyuria formula ni riku tondu ni kuri andu maroiga wambe wigirire kiria wina kio metha-ini tuone urakura na ki no Kenya bajigwe wona ya ku build mundu kiumbe reke andu mathie ground marie na andu reke njuge atire bana uria nenda menya ni ngukorwo ngirikiriria debate ino hau ni uramenya candidate aria makarugama na William Ruto ni eri ni tutie gutira tukihura hianyo mugunda wothe it is either Matiang'i or Kalonzo. That is given. Now the problem area twina ni atiriri already candidate uria ura prefer ni andu amwe ri ni arikitie ku identify wo ona yuga tukiuga twetere na kuria mwisho wa mwaka uyu uroka ri icio ni minyonyo already ni kuri andu mena candidate icio thini wa mutwe wao meciria-ini mao na ni mugite ni uyu niwe turatwara ni kwenda turenda gukorwo tukiigwo haha uguo twikiria ni na gikama tukorwo turia mwena wa Matiang'i na issue iria riho ni atiriri identification ona ikanya ona muthenya ni ari kamwena witu icio ni matter of time no reke njuge atiriri na ni tubuke ni hari gitumikire giko tugituma turore Fred Matiang'i na tukamuona uria hana no ni gukire andu aria mara support Kalonzo no ni tutia guthia tukirwo ati ni kuria ingi ati ni gikundi kinene kia andu 10 ati so we have to look for a choice from among 10 ni andu eri tu makarugamania na William Ruto kogo let us speak among those ni andu eri ni umwe ndoga atiriri choice iria tugakwa tukipiki kuri ni eri ona eheria Sifuna no gagoka na ku 2040 kindu na ku ai marugamanania na William Ruto ni riu na mararugamania nake kahinda-ini gaka na ni andu eri kogo twambirie ku focus on those two akorwo tukwenda gugacindana githurano giki kiroka toni turoga tugacinda Ruto akorwo ni tugakorwo twina strategy njega tukorwo tukimenya those two actually tareke no mathane mathira we wakiri we mwadera nyegwonete ukiandika Facebook ukoiga it's either Matiang'i or nobody nini hakwa njuga gatire if you don't ungikahe formula ya any formula will fit Matiang'i ungikaje gutire kindu ndiramenya bana gatonye gikarehe any other candidate in any other fair way so ona Kalonzo mwenyewe anaroga mako igatiriri ati kuri higo erirwo arehe tribe yake nake dismiss horo shuru muno tareke gohe scenario ni maikara thi ni ona matinathi na formula icio rauga ni metikaniria na Matiang'i oiga okay ni undu wa itumi iria tutangihota kumenya for now ni ndetikira so for you the second unacceptable wako ni maina wajege agikorwo atigakorwo hena Fred Matiang'i on the ballot. I have said that all the time so na jina nguhi we on nduri maundu-ini ma mungano wa mung'ethaniro tondu o hindi iria wekira condition uge atiriri tariu ingiuka ngwire atiriri wakiri choice ni igire choice yakwa kana yakwa yes ni kuga atiriri it's not a negotiation nili kana Fred nili natembea akiuria atiriri wega on radio akiuria would you elect Rigathi wa Gachagua as president natembea akiuga no ni hakinya handu bwana no ndoigire atiriri ndoigire no we tu na ngikotu kafa enda kujuria atiriri no my answer is no ona dina kurio ndoiga atiriri ndoiga atiriri tutigitwe neri no toka ona karwa kiro hau no mwega we ugaga akoti Matiang'i hatiri ungi so ngakuria atiriri are you
for mungano wa mung'ethaniro ako Timothy hati mundu ungi na ako mungano are we meaning atere in the whole battle that akoro candidate na njira nguhioiga atere na njira nguhioiga akorwo Timothy ugathi kwi Ruto so agikoti Timothy ureiga ndanoiga ako Timothy ri I will vote nobody na ndagashoka gashaje gauga atere there will be another candidate called Jimmy I have listened to him very carefully na gauga atere ri ndigathura Ruto tondu haria andu marehagira thina wao ni atere ri we ako ndurathura Kalonzo we wa Ruto no I will not cast my ballot. I will not cast my ballot. Heo Madhakarwa for example no presidential candidate wa mung'ethaniro na president William Ruto. Heo Madhakarwa. Ndoiga kungiheo. We are not going to let us be real. Because of doubt. Murugamo witu na gikamani uyu. Otia wahome. Murugamo witu gikamani atiriri. Ndio tusaporta Matiang'i. No United Opposition uria magatua haria magathie metha-ini mundu ria magatwira ithuĩ niwe tukarumirira. That is not my position. Tutiraiga wahome. Wahome ni tuini ndoraga nie wahome ndimuonaga wega ndimutheragia wega. No wakatheragia kuga kende wako ndio amenikuga atiriri ni gwiciria ati agathia aikirie Ruto kura mundu uria tutandikaria kura ni William Ruto nie hako na ndire ndamwikiria ni mamuikirie if he is on the ballot I will not vote for him you vote for any other person who is on the ballot I will not vote for him it's important ndenda kwira andu akarwa atiriri ino itagwo home stretch ni hingo indo ruci guka giki ni kiumia ki indo andu Ngai mwitikire indo icio cianyu muciikire muhuko na murie wega biu no muririkane kiriko gitu ndaigo guo tondu Wednesday wakorwo wi muthenya ungiritio kuhurwo siasa cia karari horo wa karau tutikari horo wa karau ringi tondu riu wakorwo ukiroka Thursday uma muthenya wa muthia murumai kanyamu no tugathura mundu ukumeria thirikari ino gatuinuke ero boingioria jogo cira rwa ndema tondu jogo ni aciendete muno rwo atianga mumunyo uginana kirota kiugo anyway ruo kuiga ruo ho gatuinuke